O rĩngĩ mwĩroreri ndangĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũrĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ya gĩkeno rĩ, nĩ atĩ Karangũ wa Mũraya nĩ akĩheanĩte progress ya arwaru arĩa aragĩkorwo agĩtwara kũrĩa bũrũri-inĩ wa India na arĩa magĩthiĩte na mbere gũgĩkorwo makĩamũkĩra ũrigiti. Tũkĩanjĩrĩria na mũndũ ũĩkaine ta DJ Triple na mũndũ ũĩkaine ta Kĩariĩ o hamwe na mũndũ ũĩkaine ta Isaac Mwaũra Kafasta. Mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũrarĩ agĩkĩanjirie na mũndũ ũĩkaine ta Isaac Mwaũra Kafasta, harĩa Isaac agũgĩkoretwo akĩingĩrĩte theatre operation ĩrĩa ĩgĩkiuma ya mathaa 8, na thutha wa mathaa 8 mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩ agĩkorwo akĩheana information ya gũgĩkiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwaũra Kafasta nĩ agĩkorwo agĩkiuma thĩinĩ wa operation room na operation yagĩkorwo ĩkĩrĩ successful. Mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũrarĩ akĩandĩkire agĩkiuga atĩrĩrĩ: "Finally, glory be to God. The surgery was successful and our brother is now in the ward. Jehovah, you are wonderful. Let's thank God together with our brother Isaac Mwaura Kafas." Oho Karangũ wa Mũraya nĩ agĩthire na mbere na agĩkorwo akĩheana progress ya DJ Triple o hamwe na Kĩariĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Mũndũ ũgwĩtwo Karangũ akĩandĩkire agĩkiuga atĩrĩrĩ: "These two great men, DJ Triple and Kerry from Nakuru, are also beneficiaries of this ministry. Both had kidney failure and we raised fund for them, and by the grace of God their transplant has been successful done in this hospital that our brother Isaac is admitted. This evening they have also come to check on their brother. Si mseme tu wabarikiwe na Mungu awape ile pesa imebaki kwa matibabu yao." Koguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩ agĩkiugĩte atĩ DJ Triple o hamwe na Kĩariĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Naikuru marakĩrĩ na thĩna wa higo, no nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkorwo magĩkĩrĩtwo higo ingĩ na transplant ĩyo ĩgagĩkorwo ĩkĩrĩ successful, na rĩu no maragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo makĩrikava. Oho Karangũ wa Mũraya rĩ, agĩkoretwo agĩshare information ĩngĩ ĩrĩa yagĩtiga andũ aingĩ makĩmakĩte, kuona atĩ nĩ agĩkiugĩte atĩ kuma rũcinĩ hakĩrĩ andũ makĩgeretie gũgĩkorwo makĩhaka account yake. Mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya agĩkiugĩte atĩrĩrĩ: "Aki, some people are evil. Since morning a sworn enemy is trying to hack me. My friend, no weapon formed against this platform shall prevail." Karangũ wa Mũraya agĩkiugĩte atĩ hakĩrĩ mũndũ aragĩkorwo akĩgeria kũhack account yake, no agagĩkiuga atĩ hatirĩ mũguĩ wa mbara ũgũgĩkorwo ũkĩmũrongoreria ũgũgĩkorwo ũgĩtuĩka successful. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV, tũgakĩwish arĩa othe makĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India makĩamũkĩra ũrigiti kũhona kwa naihenya. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.